Thiku 40 cia Ekuirwo mugwanja wikinai tirukire umuthi mwena wa Ruiru na Githurai icanjama-ini igiri iria ihutanitie na wici na uthondeki wa mbeca cia mathaara, mbeca iria icokire kumanirira na riu mari moko-ini ma borithi. Ekuirwo Hilary Ng'eno wa KK Security, Gerard Nyang'ao wa G4S, Douglas Mumanyi na mutwarithia wa nduthi Jacob Baraza mari Kenya magikuruhanio na njama ya wici wa mbeca ATM-ini ya bengi ya Barclays ruhonge-ini rwa Ruiru, yuthi kiria gicokete gutharario ni maabitha borithi. The officers were tipped, and the moment they didn't take time, they were there on time, and in the two cases, we have found that we came out successful, and we want to encourage our officers and even the public to appreciate what our officers are doing. Kuringana na komanda wa borithi Kiambu Ali Nuno, Ekuirwo aya no mari gataru-ini ka itanya ria guthoga mitambo ya ATM ya bengi ya Family Bank o kuu Ruiru kuri tariki 3 mweri wa 10 o mwaka uyu. Normally what happens is that they are given a code, and using the code they are able to open the ATM and withdraw all the money that is there. Ihinda-ini riu no tutaitite muji wa waganu wa Ruiru, atumia atatu aria ni Ekuirwo a guthambia mbeca ni maikitio ngono mwena wa Githurai thutha wa kunyitwo na muigana wa ciringi mirioni 102 mbeca cia mathaara iria ikuhetwo karundu-ini ka noti cia euro 8,890. Also, we have recovered the chemicals normally used for cleaning the fake money. So I want to inform the general public, to alert the general public to be very careful of this fake money which is in circulation. We may have recovered only one suitcase, and we do not know how many are there in the market currently. Borithi marauga icigo cia Ruiru, Githurai na Thika ni igomirwo ni mathina ta maya makiyumiria ciumia nini thutha wa ciringi mirioni 72 kura na njira iri kiriga ATM-ini ya bengi ya Standard Chartered na Ekuirwo guikio ngono. Ekuirwo aya matanyitwo gukinywo igoti-ini muthenya wa kana kiumia giki. Ukoro uyu weyumiritie riri gukoretwo na wici wa bengi na makiria thiini wa muci munene wa Nairobi na mwena wa Thika maya makihanika riri naguo muingi ukoretwo ugiteta guborwo mbeca ciao o kuma account-ini ciao o kuria maigithagia mbeca icio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Karithi wa Munene.